Ko pale eriboruita guhoya wedo. Yome mapenzi na mimi nitakupa. Yes. Ya ikoro winamo. Magwikatia. Makoheana. Iromuthi he mundu utheketie ngaigua wega. Ya kujirite hey deikaraga Kayole. Wanyita. Kayole is synonymous to an extent with problems. Yes. Kayole. Aikaraga ki? Kayole. Hale he gwitwo Masimba. Teno ikaraga. Na riu ri no kanitha ri. Kanitha. Aimago Kayole. No yagothie ku. Kanitha. Aimete o Kayole. Ori muru. Ni kwacomaga ni undu aitumi ciake hihi ni undu wa gukururio ni muratawe ni wa mukururitie yes kanitha uri athomaga ri mathomaga we na muratawe na andu ari angi no riu anjira atiriri kanitha yo ri ndekunjira ritwa riayo no omambitaga ya Kuvuli na Sabi wanyita Kuvuli nake na Sabi Kuvuli na Sabi Todo riu ri kira giatuma mamite oguo ri that church used to do wonders. Yes. And miracles were in abundance. In that church. Mutungatiri uria wari kuo ri mutungatiri uria wari kuo ri ni okite na utaratibu wa gutigirira andu ake ni maikara wega na kiria kagari after ugetwikire hihi ni ukubatara kumuona na ni hakoragwo na no thio muone ni ari na mithenya ya guthie gwika atia kuonwo nigetha mundu ucio riu nake kana nigetha mutungatiri ucio nake nigetha guthikiriria akuhoere moemwe amwe netie irathimo iguru riaku wanyita na riu hende mweri muthuri uyu kana whoever was giving me the information decided ndio wa maundu maria ari na mori ni eguthie ki kumuona na riu agithiagwo rucini kwa agikiroka rucini na agithie ki gukimuona na agikeingira gwika atia kumuona gukimuona maikebiria gukihoya na agikebiria gutariria mathina maria namo mathina make mutungatiri ucio ikimwira mathina make ona nimegwika atia nimeguthira kiria arabatara ri no kuruta kiwango kiiganona kiria gitagwo gia kuhanda ki mbegu ahande ki mbegu ni yandithanagio ndugeciate ciario cia kanyari ona riu andu no marahandithio kiria ciekaga ni ukaciukaga na maritwa mangi ino ireka atia no irahandwo nwanyita aikimura ne ukihanda mbegu na ke aikimura ni sawa agicoka agikeingira na hau thiini agiuka na Kuvuli na Sabi nwanyita nona Kuvuli ici cietagwo atia Kuvuli icio ireko na ni ekunjirite ici ciari cia ngire Kuvuli akoragwo ya ngire yahanaga yathia kuhana viro no ya ti viro itagwo atia yale asa Kuvuli no ikire hega Kuvuli gakoragwo Tricycle Kuvuli akoragwo na kabati kamandireirio haha oguo mwena-ini gucia niko gakorwo kandikitwo ritwa ria Kuvuli iyo nwanyita na akoragwo ya ngire agigitonya na thiini agioka naki na Kuvuli oka na Kuvuli ri agikimwira Kuvuli uria eguthie gwika nayo nwanyita ikimutaria ikimwira agikinya mucii waini mathaini make mahowaini atanakoma ataneka atia atakomete thega cuku nwanyita mathuguma maya thugumaga atanakoma ri amekire ki njuku-ini acoke ikie Kuvuli hau thiini walutithitio wira riu ganga walutithitio wira ondu meakinyitio hau ri atumia nao no Ngai akurathimite maundu maku mothe makoretwo menywe matikire nywe no mathugumo ndigũikia Kuvuli nĩ thĩna ũtũmaga ndũnyitĩtwo nĩ thĩna ũgũtũma ũikie Kuvuli mathugumo-inĩ nĩ athugumĩra njuku
aikia kuburi aikia kuburi ena sabi no ene hinganie uri uguraga kuburi ehinganie ugo ni kuburi brand new yes umiguraga iki ehinganie koguo ri ena service yayo ndiwe kana ni nyakana ni ithatu ena ithatu cie hau koguo umeikie ki mathugumo-ine njuku-ine irareha hau yes Rocio the following day ri wamuke mapema sana wamuke nini mapema sana wanyita direction ile reciria ati thina waku ungithirira ri kabarabara kau ri uthie ute kuburi yo hau wanyita kuburi na githe to nginya ngigikioneka yes kuburi no nginya igete yoneke he mundu uri miona na mioe no ri uri kimiona ri ena maundu ena uhoti wa kumenya atireire mathugumo-ini aca akwona tu no mundu uragwithirie kuburi haha kwanja njeru ni mundu uragwithirie kuburi haha kwanja njeru yes no ngikaya kuburi utuike ni woya ri kindu kia mbere ni gwika atia ni kuhingura mundu ucio akahingura mathina maku mothe we agathie namo kau ndungiamba gukarutira haha kau haria tukahingurira kanitha niho tungikaria kau ndikukaria na no akamba gukaruta tigukaruta ucio angigoka kanitha angigakiuga ona niwe wanjirite okay yes I'm not creative kaune kamunyonyo kafi ucio wa hingura kuburi iyo ucio no wakua mathina maku mothe akua all your problems yes na no meguthirira hau riu akinjira magetaga ga sabi na ki na gakuburi na sabi gakanitha kau kao yes na mathina ni magithira mathina matithiraga muthuri ndungirwa ndurateithio wikare thi wirorere mathina magithira no kerutaniria riu makiria you have to work you have to proceed ndungikara hau na hindi ora proceed ndio thia ugacemania na wega na kimunyaka no kauga ni kuburi ya ukaiga ni kuburi no kariba andu agirikio au magakayore macimba ai maga macimba athie ribu akanengerwo kuburi na sabi kamunyonyo kega andu na guku macindani ri ira uria mararutithio uria monete ri ithe nä ya kuonio Ngai maraintroducerwo Ngai na njĩra nditũ mũno imagine we matatu-inĩ ũkirĩte ũguo nawe na kuburi na sabi yes ũinũkĩtie ũkĩmenyaga ĩno ũkĩũria ndĩrĩthuguma rĩu thaa cigana mwathani ũteithie matigoke tene mũno ũteithie ngorwo na mongĩkoma kũnyua maĩ na cai kunyua maĩ na cai no menya atiriri ndũĩ wate kuburi ndũgũikara hau nĩgetha wone nũ wa mĩoya aca koguo ndũrĩcoka kũrora kana mathĩ we nake nĩ aranyitirwo nĩ thĩna ũrĩa ũrarĩ naguo as long as we nĩwerwo ũthiĩ ũte kuburi I'm telling you yes the difference between now maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ũganga is very slim yes yeah it's just a thin line very slim tondũ macio no ta maũndũ marĩa hihi meragwo kũrĩa ũganga-inĩ kaĩ ũthiĩte ũganga-inĩ ũngĩrwo atĩa thĩ ũguo noguo ũngĩrwo nĩgetha ũgathiĩ ona mbere na gũkĩruta na ngĩrĩ kĩgĩna involved thengio nĩ mũtũheaga ũhoro tũgakena